Riendekithia ria mũmbunge wa Kiminini Chris Wamalwa ria kwenda mweri na tariki ya gĩthurano kĩnene icenjio nĩrĩhũrĩtwo njeki nĩ kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ watho kũrĩa marĩnyitĩte mbaru na kuga itũmi iria ciheanĩtwo nĩ nginyanĩru harĩ gũcenjia maũndũ maya. Ũmũthĩ thĩinĩ wa ciikaro cia mbunge nĩguo kamĩtĩ ĩno ĩtemanirie ndereti ĩno gũkũ ambunge makĩheana mawoni o ũndũ ũmwe na mĩrũgamo ngũrani. Mr. Speaker, the problem is not only on the date. Changing a date would not solve this problem. No single bullet will solve a problem in Kenya. Our problem, Mr. Speaker, is electoral malpractice. What should persuade this House to agree with this proposed amendment is actually the overwhelming support of the Kenyan people. Kimutugo bũrũri wa Kenya ũkoretwo ũgĩtabania gĩthurano mũthĩ wa kerĩ kiumia gĩa kerĩ mweri wa kanana no kũringana na rĩendekithia rĩa Wamalwa mĩhang'o mĩingĩ thĩinĩ wa bũrũri nĩ ĩkoragwo ĩkĩhotoma rĩrĩa gĩthurano gĩatabanio mweri-inĩ ũyũ na ũguo nĩ wega gĩthurano gĩtabanagio Jumatatũ ya gatatũ mweri-inĩ wa Dithemba. Kũringana na rĩendekithia rĩrĩ mamwe ma maũndũ marĩa makoragwo makĩhutio na njĩra nene nĩ hamwe na maũndũ megiĩ ũgendi kuona mweri-inĩ ũyũ nĩguo gũkoragwo na ũingĩ wa agendi gũkũ bũrũri-inĩ. Mĩhang'o ĩngĩ nĩ bajeti o ũndũ ũmwe na karenda ya mathomo thĩinĩ wa mathukuru mũno rĩrĩa kwagĩa na gĩthagathago thutha wa maumĩrĩra ma gĩthurano. No na thengia ya kũhũrwo njeki nĩ kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ watho kĩũria kĩnene kana gũcenjia tarĩki ya gĩthurano nĩ ũndũ mũhũthũ na nĩ maũndũ marĩkũ mangĩkorwo magĩkuruhanio ndeto-inĩ ĩno. Kũringana na ataramu a kĩwatho mbere ya ndeto ĩno gũkinyanĩra no mwaka ĩnyitwo mbaru nĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa mbunge thĩinĩ wa mbunge na oho no gũkorwo na ũhoteteku wa referendum mbere ya mogarũrũku maya. Kũngĩ nakuo mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka-inĩ wa IEBC Wafula Chebukati augĩte mathĩna marĩa magũmĩire kamĩtĩ yake nĩ kumana na ũthuthuria wa gĩthĩinĩ ũrĩa ũrathiĩ na mbere gũtabanio nĩ ũrĩa ũrakuruhania andũ matiganĩte kamĩtĩ-inĩ ĩno na kwaga kũrũmĩrĩra mawatho ma ũgũri ndeto ĩrĩa ĩcũngĩrĩirie kũũra kwa mbeca. Nayo ndeto ĩgiĩ gũthũrimwo kwa mĩhaka mĩhang'o ĩrĩa ĩtanyĩtwo kwambĩrĩria mwaka tũrorete Chebukati augĩte icigo cia ũmbunge iria itahutirio hĩndĩ wengĩ na itekinyanĩirie ikĩro rita rĩrĩ angĩkorwo gũtirĩ na andũ a kũigana cigũkorwo ikinyitithanio na icigo icio ingĩ cia ũmbunge. These constituencies are no longer protected when it comes to the next review. We are going to have the census as a basis or a benchmark for determining whether these constituencies remain or don't remain.